Nĩ ciugo cia mũthia cia John Njau Kĩbuĩ wa mĩaka 24 arĩ kĩharo-inĩ kĩa Lusail bũrũri-inĩ wa Qatar mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria irathiĩ na mbere. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũigana wa andũ 89,000 nĩkuo Njau arutaga wĩra ta mũrangĩri na haha akĩonekana akĩoywo mbica ya kĩririkano hĩndĩ ya mbĩtĩka gatagatĩ ka bũrũri wa Argentina na Netherlands Jumamothi ya kiumia kĩhĩtũku. No mathaa manini thutha wa mbĩtĩka ĩno kũrĩkĩrĩra riboti ya kĩeha ĩkĩhunjia ya mũrangĩri kũgwa na kũgurara ũru kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa ateng'eririo thibitarĩ-inĩ wa Hamad arĩ hatĩka-inĩ na kwanjĩrĩria kwamũkĩra ũrigitani arĩ ICU. Riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ kamĩtĩ nene ĩrĩa ĩraharĩrĩria mbĩtĩka cia World Cup yugĩte mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 10, John Njau Kĩbuĩ mũrangĩri kĩharo-inĩ kĩa Lusail nĩagũire arĩ wĩra-inĩ na kũgurara ũru, kũrĩa arigitani kĩharo-inĩ mamũtangĩkĩire na thutha ũcio kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Hamad. Riboti ĩno ningĩ nĩĩcakaĩte na kuga ona thengia wa mĩtũkĩ ya mandagĩtarĩ Njau nĩakuĩrĩire thibitarĩ mũthĩ wa kerĩ tarĩki 13. Ũũ nĩ thutha wa gũikara ICU thikũ ithatũ kamĩtĩ ĩno ĩkiuga nĩyamenyithirie famĩlĩ yake na kwĩrĩra kũmarĩha kĩrĩa gĩothe gĩkwendekana. Na nĩguo gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde tũgekinyia mũciĩ-inĩ kwa Njau mwena wa Rũthimitu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti South kũrĩa gũkirĩte kĩeha. Aciari a Njau Grace Nyambura na Peter Kĩbuĩ maihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori magĩtarĩria mwana wao ararĩ bũrũri wa kũraya gwetha mũtũrĩre mwega. Na no twagĩkenire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ mwana ũcio ndakĩrĩ wĩra. Rĩu rĩrĩa twaiguire nĩ agũthiĩ Qatar, kwarĩ gĩkeno gitũ. Tũratindaga tũkĩaria nake, na agatwĩra ndarĩ na ũru ona mũnyinyi. Lastly no nĩguo twaragia ũrĩa tũkũ develop na kana maũndũ ta macio ũguo akanjĩra ũrĩa tũgũikara. Nyambura oigĩte Njau aikarĩte Qatar mwaka ũmwe kũrĩa araragia na famĩlĩ yake mahinda kwa mahinda. Mĩario yake ya mũthia arĩ gatagatĩ gake na mwarĩ wa nyina Ann Wanjiru mathaa manini mbĩtĩka gatagatĩ ka Argentina na Netherlands ĩtanambĩrĩria. Rĩu akandĩkĩra mũirĩtu ũrĩa akamwĩra atĩrĩrĩ, geithia mam na dad ũmere ndĩ busy tũtikũhota kwaria mũno. Rĩu nĩwona nĩmagũkĩandĩka message na niĩ ndagũkĩnyandĩkĩra no rĩu yoka rũcinĩ mũirĩtu ngamũria nĩ mũrariri na Njaũ? Ĩĩ nĩtwarĩtie. Mahana atĩa? No ega. Kĩeha nĩ atĩ ona thengia wa aharĩrĩria a World Cup kũruta riboti nĩmamenyithirie famĩlĩ yake, aciari moigĩte ndeto ĩno ndĩrĩ na ũma o wothe amu gũtirĩ mũndũ ũmahete riboti ya gĩkuũ kĩa mwana wao. Rĩu last nĩguo twacokire kwĩrwo ndarĩ ho, rĩu gatuĩka nĩ kũgwa agũire, no gũtirĩ mũndũ ũtwĩrĩte information ũrĩa agũire kana ũrĩa ekire, ithuĩ no kũigua tũraigua. Rĩrĩa mwanake ũyũ cousin yake amũhũrĩire rĩ, ndamũnyitire, agĩkora thimũ nĩ mteja. Nĩ amũhete namba cia ndereba ũrĩa ũmatwaraga wĩra. Rĩu akĩhũrĩra ndereba ũrĩkũ akĩmwĩra ndĩrahũrĩra John, na John ndarĩ ũndũ aroya thimũ. Rĩu akĩmwĩra rĩu John rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Saturday, John nĩ aragũire ira ũtukũ. Agwa ũtukũ makiumĩra me kũu wĩra-inĩ rĩ, na arakĩumia, na aratwarwo kĩ, thibitarĩ. Famĩlĩ ĩno rĩu nĩ ĩhinyĩrĩirie thirikari ya Kenya na Qatar gwĩka ũthuthuria na ihenya nĩguo ũma wa gĩkuũ kĩa mwana wao ũmenyeke. Ĩĩ no twende kũmenya ũrĩa gwathire na ũrĩa twĩkĩte atĩ na nĩkĩ gĩathire na mbere. I wish as his sister I would like tuletewe mwili huku ndio tuweze kuzika na pia fair compensation for him. Kĩrĩro gĩa famĩlĩ iria itete endwa ao na njĩra ya kĩriga bũrũri-inĩ wa Qatar nĩ gĩkinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Famĩlĩ ĩmwe mwena wa Rũthĩmĩtũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ĩkĩenda kĩhoto. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.